ithio cio ngi munyite ogeni kiugoine kia ngai geithio cio ngi geithio no cio ngi withutha waku geithia andu eri kana atatu jaman ona ngikinyia tano utegwikorwo wihitie imagwate kiugoine kia ngai muthenya wa umuthi it's our day na turacaria wagereru wa kanitha witu ni tuwi ngai ni atuthurite na gatwamura na mwathani na arenda tumwakire nyumba ya ihoero na kigogona gitiakagwo bururi andu matari kirikaniro ndina guthoma kiugo kinini muno na ndarikia guthoma kiugo giki ni tukuruta gicunji gia ikumi koguo ashas ndarikia kuhunjia ni tukuheana bahasha ndarikia ndenda guthoma thiini wa timotheo wa keri murango wa igiri na mwari wa ikumi na ithano ni kiugo tuwi wega no ni ngwenda tukinyita na njira ya mwanya ndagika ici nyinyi muno na ni njui ngai ni gutorathima twi hamwe 2 Timothy chapter number 2 and verse number 15 verse number 15 iraiga atiriri ikira kio gia kwionania kuri ngai we mundu mwitikiriku na we muruti wira utari undu ungimuconora ona we mundu uheanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru niguthoma ciugo cirenge ikira kio gia kwionania kuri ngai we mundu mwitikiriku na we muruti wira utari undu ungimuconora ona we mundu uheanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru ciugo icaririo ni ndungata ya ngai mutumwo Paulo na aragiria mwanake munini muno witagwo Timotheo. Timothy was a young pastor na Timotheo Paulo agomana nake nona tagwi kindu kiega kingiuma thiini wake na tondu aciari ake ni magayukanite muciari umwe wa Timotheo ari Muyahudi no cio ngi ari Muyunani kana mundu-riri nigetha Timotheo etikirike undu wa mbere uria Paulo ambire gwika ambire kumuruithia kurua kwa mwiri tondu ni Muyahudi matietikitie ati mundu utaruite mwiri ndagatonya uthamaki-ini wa Ngai na tondu ni onaga gwi kindu kiega thiini wa muturire wa mwanake uyu na ni acaragiria mwanake uyu gwitikirika kuri andu aria arithiaga kuhunjiria kana kumaharĩrĩria nigetha magatuika agai a uthamaki wa matu-ini ambire kuhingia irira ciothe cia muturire wa Timotheo nigetha athie kuri Ayahudi agetikirika na nikugoca Ngai tondu Paulo thutha wa guciara Timotheo uhoro-ini wa Ngai ndamutirikire kana ndamutiganĩirie ni tuonete Paulo agitara Timotheo muno ona ni ukora maandiko-ini akimwira menya ureke mundu akuire tondu wi mundu mwithi ni akinyukanagia hamwe nake tondu kwiriria gwa Paulo ni ati Timotheo ni ekugacira na ni ekwagirira maundu-ini ma Ngai na wira mwega na mwagiriru uria Mwathani endaga urutike thiini wa Timotheo Paulo ni aturaga umite thutha nigetha ukahinga no gakinyanira harĩ ciugo ithatũ cia mwanya mũno Paulo aramwĩra ũndũ wa mbere aramwĩra ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho ma Ngai andũ arĩa etĩkĩrĩku mbere ya maitho ma Ngai nĩ arĩa matuĩte itua rĩa kwĩyamũrĩra Ngai andũ arĩa etĩkĩrĩku mbere ya maitho ma Ngai nĩ arĩa mahingagia na makinyanagĩria irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo na magatua itua rĩa gũtũũra kĩĩruru-inĩ gĩa kwenda Ngai na kwĩhumba ũthingu wa ma thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao na nĩkĩo Paulo ararĩria Timotheo akamwĩra ĩkĩra kĩo ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũhoro ũrutagĩrwo wĩra ndũngĩtĩkĩrĩka o ũguo mbere ya andũ na ona taguo kũrĩ Ngai ndũngĩtĩkĩrĩka o ũguo nĩ kũrĩ wĩra ũbatiĩ kũrutwo nĩ kũrĩ ũtungata ũbatiĩ kũhingio na gũkinyanĩrio akamwĩra wĩkĩre kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora Mwathani nĩ aconokete mũno nĩ mĩtũũrĩre ya andũ a Ngai nĩ maica ma andũ arĩa meĩtanagia na Ngai nĩ maũndũ marĩa maronekana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maigaga nĩ ahonokie no Paulo ararĩria Timotheo akamwĩra atĩrĩrĩ ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonanagia atĩ wĩ mũruti wĩra wĩ ndungata ĩtarĩ ũndũ ĩngĩconora Mwathani naguo mũtũũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ ũtariĩ atĩa nĩ ma wĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ wĩ rũciaro rũthure wĩ rũciaro rũrathime
Wero shiaroro itererie maguta ni mwathani ni tondu wa urikia wa nyumba yake ya ihoero na ni tondu wa warahuri wa kigongona kia Jehova ari kio gituro kia hinya wake na roho wake na tondu mwathani ni atutwete aruti wira ri ni turi undu ungimuconora wonekanaga gatagati-ini gaitu ni kuri undu ungiconora mwathani uronekana thiini wa miturire itu Paulo akarikiria Timotheo akamwira atiriri ona wikire kio gia kwionania kuri ngai ati wi mundu uheanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru kanitha ithue ni tuhunjagia na njira ya urungaru uhoro uria mwathani ahithitie thiini wa ngoro citu na miturire itu Paulo akera mwanake uyu muheanire uria murungaru ini mwiciiko ni ihunjagia gukira mugambo ini wi muturire waku ni ohunjagia gukira ciugo iria waragia na kanua gaku ini wi kiri andu monaga thiini waku nikio kianagirira muno gukira ciugo iria uhuraga na kanua gaku no mwaka tutuike andu maheanaga uhoro uyu wa ngai na muheanire uria murungaru na nigetha tutuike andu etikiriku mbere ya ngai ri na tutuike andu matari undu ungiconorithia mwathani thiini wao ri na tutuike andu maheanaga uhoro wa ngai na muheanire uria murungaru ri ni atia tubatie gwika undu wa mbere no mwaka uhingithie muturire waku guthomaga kiugo kia ngai no mwaka wimenyerie kumenyaga uhoro wa ngai kugerera kuri kuutuiria thiini wa kirikaniro kiria githeru mundu mwandikithe thiini wa Thaburi 119 mwari wa 11 akaiga ni ithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa ndikae gukwihia kiugo kia ngai ni kio gitumaga mundu atuike murungaru kiugo kia ngai ni kio gitumaga mundu atuike mundu gutari undu ungiconorithia mwathani thiini wake kiugo kia ngai ni kio gitumaga mundu atuike muruti wira mukinyaniru mbere ya maitho ma ngai no mwaka twirute kuhitha kiugo kia ngai thiini wa ngoro citu I have hidden your word in my heart that I might not sin against you ithi ari ciugo cia mundu umwe arutaga wira akaiga nie ni njui kiria kingitagira ndikae kwihia ngai ni kiugo kia mwathani mariko ma ngai andu angi makandika makaiga riria mukwariari aragiai tari ciugo cia ngai mukuheana ni uithite kiugo kia ngai thiini wa uriku wa ngoro yaku ndungituika mundu mukinyaniru ndungituika muruti wira utari undu ungiconorithia mwathani ndungituika muheani wa ndeto ino njega na muheanire uria murungaru angikorwo nduhithite kiugo kia ngai thiini wa ngoro yaku mariko ma ngai maya kiugo kia ngai ni kiugi kigayukanagia nyama na maguta kiugo kia ngai kinoretwo vande cieri ni kiugi ona ni kiumbaga kindu haria hatari na kindu kiugo kia ngai kihana nyundo iria yaturangaga mahiga icunje icunje kiugo kia ngai ni kiri muoyo na ni kiri mihumu ni kiaraũraga hinya mweru kuri aria makihithagia thiini wa ngoro ciao ni ukuona gutuika mundu murungaru mundu mukinyaniru mundu utari undu ungimuconora no mwaka uhithe kiugo kia ngai thiini waku undu ungi utumaga mundu akinyanire ni guthiaga kanitha-ini hindi ciothe muthenya wa jumabiri thiini wa Ibrania 10:25 kaiga mutikana tire gucemanagia hamwe ta uria andu a nduriri mekaga we are duty bound gukorwo twi kanitha-ini hindi ciothe ni maandiko ma ngai maraturuta wega tiagai muthenya wa thamatu muwamurage rutagai wira mithenya itandatu no muthenya wa mugwanja mutikanarute wira ona uriku kaiananehe muno amen no mwaka twiruta gukaga kanitha-ini hindi ciothe guka kanitha hindi ciothe ni kigomano-ini kia aria atheru ndutaga andu ngamera kanitha ti mwako uyu kanitha ni ngwataniro ya aria atheru ritwa church rihoetwo kuma kuri ritwa ria kigiriki ritagwo ekresia na rio githungu kiega gitauraga gikaiga it is a gathering it is an assembly ni kigomano kia andu aria atheru kanitha wa AIPCA ngei ti mwako uyu AIPCA ngei ni nie nawe
turi thini wa witikioro umwe riria twagomana na twoka hamwe tugatuika kanitha mukinyaniru ngai anene muno amen ngaithio cioge muria ni wari sadi kanitha ini ni wari kiumia murore wego muria sadi ni wiharire gugoka sadi kana woka riwo goka umweri uri auki ogenda gutuika mundu murongaru mundu mukinyaniru mundu tari undu ukimuconora no mwaka uthiage kigomano-ini kia aria atheru tiri mwe na rimwe kana riria wetha injega no ni hindi ciothe ngai anenehe muno amen mwathani akumio amen no mwaka uthiage kanitha-ini hindi ciothe ya jumapili ni kugoca ngai na ngamukumia muno tondu umuthi ni tukite hamwe nigetha tugie na kirikaniro gia gucokaniriria ngoro citu na meciria maitu nigetha utungata uyu wa mwanya watumire ngai agatuitiriria maguta agatuamura na agatucagura atutue ruciaro ruthure ni tondu wa waki wa nyumba ya ihoero noguo uria wa kigongona giake wira ucio ukinyanire na uhinge ni kuri mundu wendaga gwakira ngai nyumba na akihaya akiiga Yehova indo nyingi muno akigira mitarakwa ya Lebanoni na mitingi yatagwo ya thithinda na mahiga mangi ma goro muno akiiga thahabu ona fetha na gicango agiciga wega no riria athire gutuiria uhoro kuri ngai ngai akimutumanira na munabii umwe akimwira thii umwere ndakae gwaka nyumba ya ihoero tiwe nyamurite na tiwe njagurite mundu uyu ariirie na indo ciake no ngai akimugiria karike kiaga ngai onire thiini witu ageona ni wega tumwakire nyumba ino karike kiu ngai athurire gatagati-ini gaitu nikio tukite hamwe muthenya wa umuthi nigetha tuthike utiganu witu wothe tuthike differences citu ciothe twaraoke turi ita rimwe ria ngai umwe rina muoroto umwe rina kioneki kimwe rina kiroto kimwe rina ithugundo oro rimwe tondu ngai ni atwamurite na gatucagura amen ngai ucio ngi umwire wi muthure we wi muthure we murore wega umwire wi muitiriria maguta wi muitiriria maguta hari undu wa mwanya ngai areka thiini wa muturire waku hari undu wa ni ukwenda gutuika mundu murungaru mundu tari undu ungiconorithia mwathani thiini wake mundu mukinyaniru mbere ya maitho ma ngai no mwaka uthiage ngwataniro-ini ya aria atheru nie ndingihota we utari ho we ndungihota nie itari ho uyu ni mwiri umwe witagwo AIPCA K2 Church no mwiri uyu ri agaguoko no kwira kuguru we nduri bata agakuguru no kwira kiara we nduri bata aga maitho no mere matu we nduri bata ciiga ona iria nyinyi muno niguo Paulo aroiga thiini wa Korintho wa mbere 12 kuma mwari wa 12 ati ciiga iria nyinyi muno nicio itiagwo muno ciega iria cionekaga tarĩ cia thoni igakeagwo na gĩtĩo makĩria we wĩ kĩĩga gĩũcio ũngĩ na we ũtarĩ ho mwĩrĩ ũyũ wĩtagwo ngei ti mũkinyanĩru ti mũgima twĩhandĩte wega ugai ameni amen maandĩko makaiga atĩ ona gwĩ ciĩga thaka gũtarĩ ũndũ ibataire gwĩkwo na gwĩ ciĩga ingĩ cia thoni iria ndĩmwĩraga ciohagwo na ndangari nyingĩ nigetha ndangari ya mbere yagwa ona ya kĩrĩ yagwa ona ya gatatũ yagwa kĩĩga kĩu gĩtingĩonekana nĩ ciĩga cia mwĩrĩ oro ũmwe kĩrekei twĩrute kũgomanaga hamwe kũgĩaga ngwatanĩro oro ĩmwe nĩgetha kĩoneki kĩrĩa twagĩire nakĩo na gũthurwo kũrĩa ngai atũthurire kũgacagĩre na gũkinyanagĩre ũtukũ na mũthenya ngai anenehe mũno no mwaka ũhikithie mũtũrĩre waku mahoya utongie muturire waku na mahoya ni uhoyaga ni umenyithagia ngai maandiko ma ngai maratwira mungikangaira na ni ngamwitika mungikarongoria uthiu wakwa ni ngamwionithia mungikanjaria ni mukanyona iria ni ciiraniro cia mahoya you have to enrich your prayer life no mwaka utuike mundu wendete kuhoya mundu uhikithitie muturire wake kuhoya ngai ni atwathite tuhoyage tondu ni andaga kugia ngwataniro na ithui ndungihota gutoria mehia na magerio muturire-ini waku na njira ingi tiga na njira ya mahoya no mahoya moiki matumaga twamukire kiria tuvataire
No maoya moiki matomaga hinya wa Ngai urekerario gatagatiine gaitu nigetho rute wira waguo. Amen. Do you pray? Agocho muno Ngai. Amen. Niokwenda gutweka mundu mukinyaniru. Mundu tari undu ngimuconora. Mundu oyanaga woro wa Ngai na moyaniro la murungaru. No mwaka otweke mundu wa mahoya. And number 4, increase your thanksgiving. No mwaka otweke mundu we gucokia ngatho. Onaga haria Ngai akurutete na haria Ngai agukinyetie. Nitukuririkana uria kanitha witu uratarie miaka itatu miaka ere mithiru. Na nitukuona riri uria Ngai atukinyaneirie. Maya ni maundu magucokeria Ngai witu ngatho. Nitue history ya kanitha witu. Rimwe yanaheanwo tukorwo ni hinya. No umuthi ni heanagwo tugakena. Tondu heanagwo positively. Ni tondu wa maundu ma uhotani maria tukoretwo twinamo. AIPCA Ngai Two Church, we are a family. Let us increase our thanksgiving. Leke tuonage mawiko ma Ngai utuku na muthenya iguru ria miturire yitu. Kuri andu maratara moimwo, kuri andu maratara ndwari, kuri andu maratara ikuo, kuri andu maratara othini, kuri andu maratara kuharagana. No ithwe Mwathani ni atuhandite na gaturugamia. Tukiugei atia andu aitu. Tigatue moko na iguru. Tothatha ya Ngai na tumucokerie ngatho. Paulo araririe a Filipi murango wa kana mwari wa gatandatu. Iguru ria maundu mothe ri cokageria Ngai witu ngatho maundu ini mothe maria mugeragira. Ngai anene muno. Amen. Cokeria Ngai witu ngatho ni ucio mwinake. Ucio muriganitie nake. Ira Ngai ni wega ni tondu wake. Cokeria Ngai witu ngatho ni utungata uyu atuhete. Agatuthurira, agatucagura, agatuitiriria maguta na ni mui. Ngai ndarĩ atũma andũ wĩra na ndamahe indo cia kũruta wĩra. That is the truth. It is a fact. Ngai ndarĩ ahe andũ ũtungata. You know, tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa theology, that God's will is God's bill. Ngai angĩenda gũkũhe wĩra, biru ya maũndũ marĩa mothe ũrĩhũthagĩra ũkĩruta wĩra ũcio ĩkoragwo yake. His will, it is his bill. Aikuru ena wendo wa Ngai na nitue ena wendo wa Ngai turikie nyumba ino ya ihoero. Ena wendo wa Ngai aturehe Ngai ihinda ta riri nigetha tumwarahurire kigongona. Ena wendo wa Ngai aturehe Ngai ihinda ta riri nigetha tuthakarie nyumba ya Ngai. Nyumba ya ihoero iture ari na riri. Aingi mamiorotage makamita gituro kiuria wi iguru muno ni tondu kuri na andu Ngai aitiriirie maguta na agacagura nigetha maruga magena wira wake. Amen. Ira ucio ngi biru ni ya Ngai. Biru ti yaku ni ya Ngai. Biru ni ya Mwathani. Ndioka ni mundu mwathie kunywa cai na mundu. Biru ikarehwo ikaigirwo methaini ukamirora ukona haria yakinya na kiria ki muhuko ukamba guthie vata ati ukore indihe. Ukamikira ithabu. Ndu ikwe andu mariaga uguo. Ni mwaikira mukawa kunywa cai, wewe ti ya cai tondu urethima na sausage imwe. We are getting chips, na guko nuthu. Na rigia kuri agetia cai. Biru ege yokoge kama thavu. Ego ka ngiri igiri na magana meri na muko ina ngiri imwe. Ugacifia toka fiu. Eta mundu ina thina wanda. Ugaikara kioro matha meri. Metri ka ni gukore kite atia. Biru ne agai. Iguru ria maundu maria mothe atwiteire thini wa nyumba yake. Ngai niwe urihaga biru eno. Na nikio gea tumira gato thura na gato amura. Na nikio tukite hamwe. Tutukania ngoro citu. Na meciria maitu. Tukimenyaga Mwathani ngoro niwe gututongoria. No tugakinya kuria tuthiaga. Increase your thanksgiving. Iro ucio ngiririkanaga gucokeria Ngai ngatho. Ririkanaga gucokeria Ngai ngatho. Point yakwa ya muthia no mwaka tuongerere ũtungata. Increase your service in the church. Ongerere ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai anenehe mũno. Mwandiko ma Ngai maraiga ati wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. No mwaka your faith and your action work together. No mwaka ciĩko cia wĩtĩkio cionanagie kũna wĩ mwĩtĩkia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai anenehe mũno. Amen. Tigũkoragwo fellowship-inĩ no ndũreka maũndũ marĩa marendwo nĩ fellowship. Tigũkoragwo kanitha-inĩ no ndũmenyanagia. We ũkoragwo wĩ mũthomagi. Ona ndũmenyaga andũ makinyĩte ha. Ona ndũmenyaga andũ marathiĩ nakũ.
tano ni turekaga registration ndio ka ni ura registre ni ura renewire umemba waku kanithaini kana we hau na shugo ciati ntu egei geye ke abiriria twe guku ni twe kuri atumete ithwe ni guti mundu ngenyi na ini agei gore twa ngai kuma ke abiriria ni no nguhe history ya ngai yothe tutirenda ngano turenda mundu ongerere utungata wake nyumbaini ya ngai uri new utungata uria ngai agwiteire ugai amen amen gwitikio waku umenye ati ni mukuo angikorwo nduri na ciiko ona ngikorwo upuraga Jesu ni mwathani na mithire yaku ndiraeko ciugo cia kanua gaku your actions itirekera hinya undu uria uheanaga uhoro waguo then wĩtĩkio ũcio tiguo ngai arenda your faith will be made complete by what you do wĩtĩkio waku ni kinyanagĩrio ni maria wĩkaga kanithaini ndorera ũcio ngĩ mwĩre wĩkaga atĩa wĩke nĩ kũrĩ ũndũ wĩkaga ndũmũrore wega ũmũrie nĩ kũrĩ ũndũ kũrĩ andũ ona mangĩhurũka ũmũthĩ tũcarie mwaria wa kanitha no wage ũndũ angiuga waku ge mwathani akumio twĩna kĩeha mũno tondũ nĩ arahurũkire mwarĩ wa ithe witũ akoretwo witũ nĩ okire kanitha mwana mũnini akĩbatithio na agĩtwarwo mũbicobu akĩigĩrĩrwo moko na nä ararĩ agethe kä a mwathani rä mwe na rä mwe ngai aromå rathima na må horerie ndarä å ndå angä hota kuga no mwaka tuongerere you know faith yaku ä rä tuä kaga complete by what you do every day in the house of the lord amen tiga gå ikaraga å guo he må ndå wahurå kire kanitha å mwe mwaria agä cario mwaria wa kanitha tondå mwä nä guo twä kaga mathiko arugamia akiuga mwarä wa ithe witå ararä mwega må no ararä må keni må no na nä å ndå å rä a ingienda kå heana wa mwarä wa ithe witå na nä å ikaine nä andå othe ararä na magego mathaka må no ngai ahorerie bamärä agä ikarathä what do you do in the church unafanya ngaje kanisani your faith will be made complete by what you do ä ra å cio å ngä å rä a å rä kaga nä guo rä tũmaga woneke wä na wä tä kio rä må rore karä ni ndayakå rora å cio å ngä å mwä ra å rä a å rä kaga kanithainä ngai anene må no na nä u må ndå akinyanagä rio nä å rä ekaga you will always be justified by what you do å rä a wä kaga nä guo wonanagia taru kamanya agwä two kå rä kä ndå kä hå raga meciria-inä ma andå arä a moä kamanya kå rä andå manjå ä na å ndå må na kå rä andå makå ä na å ndå må na kå rä andå rä twa rä a kå rä gwetagwo andå makona å ndå må na ndå ngä hota gå tuä ka justified ndå ngä kinyanä ra wega mbere ya maitho ma ngai na maå ndå mangä tigana å rä a wä kaga kå rä må tumia å ngä gwetwo kuoneke å rä a gå tariä kå rä må ndå å ngä gwetwo kuoneke å rä a kå hana kå rä fellowship ä tangä cemania thutha wa service tondå ng'ania ndarä kuo nä we å tå maga macemanie kå rä semina tangä kinyanä ra ya atumia må tumia ng'ania atarä ho tondå nä oä kaine wega nä ya motivator she knows how to motivate people kuona maå ndå positively rä twa rä aku rä a gwetwo kuonekaga kä rugai mwathani akumio rä twa rä aku rä a gwetwo kuonekanaga kä ngai anenehe må no you'll be justified by what you do faith without deeds is dead rekei twara huke tuongerere service itu wira-ini wa mwathani rugama ina iguru kei twara huke rugama na iguru na maguru maku rekei tuongerere let us increase our service muririkane mwathani arenda gututua aruti wira akinyaniru niguo tuthomire atikira kio gia kuyona ni akuri ngai we mundu mwitikiriku na we muruti wira tari undu ungimuconora na wä må ndå heanaga å horo å rä a wama na må heanä re å rä a må rungarå ngai aromå rathima må kä oya ikinya rä a gå tuä ka andå moä kuongerera å tungata wao nyå mba-inä ya ngai nä hinda ritå rä a kuruta gä cunjä gä a ikå mi na ta å rä a ndä mwä raga hä ndä ciothe gä cunjä gä a ikå mi nä kä o gä tå ragia nyå mba ya ngai tå ngä aga mbia tå tingä hunjia ta rä u må thä tå rä a harä rä ria lunch nä tondå wa maå ndå marä a tå renda gå tereta makonainä na kanitha witå lunch ĩyo ndĩ ngĩ oneka gũ tarĩ na gĩ cunjĩ gĩa ikũmi nĩ mũĩ nĩ tũ rabatara kumia injiri nja ya thingo cia ĩria ĩno twĩ taga gate church tũ thiĩ tũ kamaketi kanitha na tũ ka accomplish the great commission we need money wĩ rute kũ ruta gĩ cunjĩ gĩa ikũmi ĩndĩ ciothe kanitha-inĩ na ngai nĩ arĩ kũ rathimaga aca aitũ mena mbaca angĩkorwo ndũrĩ na mbaca oya mbaca ĩkĩra gĩ cunjĩ gĩaku gĩa ikũmi na ngai nĩ agũ kũ rathima kĩ tũ hoe
Baba witu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku. Amukira rugoci ruothe, amukira ngumoriri na gutio. Rathima aria othe me kanithaini, muthenya uyu wa umuthi meke wega Jehova, na ta uria kuhoire kiambiriria. Ngomana na mathina mao, mafataro ona moritu mothe ma ngoroci yao. No mahetha yu kuria ngoroci itingiarite. Na witikire gutamburukia moko maku ikururia miturire yao. No tume magacire makinyanire. Na magirirwo ni mahinda na maundu. Nawe ũtũre wĩ Ngai wao. Tũrorete kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi Mwathani, na nĩwe watwathire atĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa kĩrĩa gĩothe watũrathima nakĩo gĩothe nĩ kĩamũrĩre Ngai. Aarĩ na ariũ a ithe witũ magĩkĩra icunjĩ ciao cia ikũmi mbahaca-inĩ, Mwathani ũromaririkana na ũmarathime. Ciĩranĩro ciothe cia icunjĩ cia ikũmi irotwarana hamwe nao na irotuĩka ĩna ameni igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi Mwathani. Ndaruma wagi ũkĩa ũnyamari na ũthĩni baba wa matu-inĩ ndamathengania naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ mawĩra ndametĩria mawĩra ndĩ mbere yaku Mwathani. Mĩrango ya igera ĩrohingũka mbere yao, na tondũ we mwena ciathĩ mahinda na imera magarũrĩre ciathĩ na mahinda na imera ciao. Ũmahe kĩmera gĩa gĩkeno na thayũ na ũhotani matukũ mothe marĩa megũtũũra muoyo. Arĩa marĩ na mathirĩ ma andũ, ona angĩ marĩ na mathirĩ ma sako, ona angĩ marĩ na mathirĩ ma ikundi, ona angĩ marĩ na mathirĩ ma bengi, Mwathani ndamambararia na kũrĩ we. Na tondũ Jehova mũrĩa mũthingu nĩ akombaga, na tondũ nĩ ũgĩaga hamwe nake nĩ ahotaga kũrĩha, ũguo nĩguo ndanĩrĩra igũrũ wa arĩa othe marĩ na mathirĩ. Njĩra ciaku nĩ irĩ kĩriga, njĩra ciaku itingĩtaũkĩka. Gerera njĩra ciaku icio irĩ kĩriga, nĩgetha maikĩhĩrie maũndũ ma ũtugi waku, magĩe na indo cia kũrĩha mathirĩ na matigarie cia kũmatũũria, nĩ tondũ nĩwe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu. Arĩa mohoreire andũ indo na magĩtunywo, ndetia indo ciao irohũndũka moko-inĩ mao. Arĩa marutire wĩra na matiarĩhirwo mĩcara yao, nĩndamĩtia na kayũ ka Roho Mũtheru, ĩromahũndũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova, arĩa maihũrĩtie mawĩra kũndũ gũtiganĩte, ndaria veva yaku ĩromahũmũkĩra. Gĩa hamwe nao, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Tũgĩthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi na kwĩyonania mbere ya kĩgongona gĩaku, ndahoya tũtige mathĩna maitũ mothe haha na tũhũndũke gĩtĩ-inĩ tũrĩ arathime na twamũkĩrĩte kĩrĩa twĩrirĩire. Amũkĩra igongona rĩrorete kũrutwo rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, rĩrotũma kĩrathimo gĩaku kũna gĩkinyĩre wĩra wa moko ma andũ aku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũrĩa, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Uga ameni njega. Amen. Amen.